President wa ihinda rĩrĩ wa kĩama kĩa mũbira gũkũ bũrũri-inĩ FKF Nick Mwendwa harĩ na mwĩhoko Kenya nĩ ĩgatabania mbĩtĩka cia timu njega gĩtaro-inĩ kĩa Africa cia Nyarari iria cirarĩrĩirio mwaka wa 2022. We want to go to the World Cup for women in 2023 in Australia and New Zealand. How we will do it is that we want to host the Women Cup of Nations 2022 hapa Kenya, so when we are third we can go. Gũkĩrĩ ũguo Nick nĩ atitaire rũhonge rwa FKF na kũrĩa augĩte atĩ mbĩtĩka cia airĩtu cititiganĩirio na kũgonderera gwa gũtherema kwa mbĩtĩka ici nĩ tondũ citirĩ ciahiũkio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ ciragucĩrĩria nginya aigithia. Kubwa katika football Kenya is the FKF Premier League. Hiyo ndio kila mtu anataka kujua inaendelea vipi. Hiyo na Harambee Stars. Harambee Stars haina mechi nyingi kama vile hizi match day 34 za FKF Premier League. Kwa hivyo lazima kwanza tukue able kuuza hii ligi yetu ya juu kabla tuuze nyingine sana. Ukiangalia kuna tofauti kubwa sana National Super League na FKF Premier League kwa wanaume tu kwanza. Gũkĩrĩ ũguo mũbira ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũkora thĩinĩ wa mĩaka ĩgũka gũkũ irabu cia anake cikĩũrio gũthondeka timu cia Nyarari. If you look at how much we earn from a FIFA World Cup, is what we feed for 4 years as federations. But look at the Women World Cup made money for the first time last year in France. The World Cup itself. And that money was so little, the clubs, the countries are getting so little money. In the World Cup of Men, every country earns 8 million euros for appearing. The women are not even getting one. Why? Because the sponsorship level is still low, but it's growing very fast. So it's good to explain so that it doesn't seem like we are not serious. Let us not leave our girls behind, because if we can bring our girls to speed, they will go to the World Cup maybe before the men's team, and it will give us better visibility. Ligi ya airĩtu rĩu yetereire mwerekera kuma kũrĩ Ministry ya mathako nĩgetha kũmenya rĩrĩa mbĩtĩka ici cigũcokereria thĩinĩ wa kĩmera kĩerũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.